Harun muri na Jabi ko mwena wa studio goko de itori-ini ria Wendani ni Ruiru kaunti-ini ya Kiambu na de kanitha-ini wa Healing and Restoration Christian Church goko ka mwena wa Wendani na agikorwo muhuri mbica witu no akuonie haria ni kumwe kwa kana haria andu maragikorwo magikoma hindi ria matakiri micini yao tondu kuria maraikaraga ni kurakorirwo gugikuo ni mai indo iria mari nacio ni ciakuirwo ni mai micii yao matingihota gucoka ihinda-ini riri na kuria maraikaraga thukuru-ini wa Wendani Primary marakorirwo makirwo meyeherie mathie magethe kundu kuria mangiikara tondu ringi aria maramaikaragia ni mararemirwo gukorwo magiikara nao kwa ihinda iraya na guku nikuo marakihotire gugithamira ni kanitha-ini uyu makoretwo magiikara guku ringi kwa ihinda ria kiumia kimwe kihituku na ni andu ta 50 uguo niguo maranjira kwina ciana kwina atumia nio meguku na no nyende twaranirie nao imwe kwa imwe manjire hihi guku maraikara muturire uhana atia na mukoretwo mugikara muri andu taigana kuhiriria oro haha maito wambiririe na ritwa riaku. Ni njitagwo Margaret Wanjiru guku turaikara turi atumia turi andu 37 no athuri ni matigitwo koretwo atumia nio twi guku nio turehetwo guku na kiria tureka ithu no ithu turaheo no ithu turahoya twina wendi mwega mundu angituteithia tume kuria tumite tondu kuria gwitu tumite nikuo guthuku makiria tuteithio no uria tungithama kuria. Oga athuri ni maroka guku kuria no mararara kuria thukuru na guko ndona nginya mwena ciana muraikara atia murareherwo irio ci heu kana murarugira guku nguo murathamberia guku? Turarugira guku no turarugira haha bara tutire na gwa kurugira turarugira bara. Tunaishi vibaya sana na hata chakula ni kusaidiwa na watu, yani mtu mwenye ako na moyo wa utu kama ako nayo kidogo anakuja anatugawia, watu wanakuja kutuangalia wakiona hatuna kitu wanatuletea kidogo chenye wako nacho. Hatuko vizuri vile. Naona mattress mnaweka chini ni kwa simiti labda zinatoshea ama bado mnafinyana? Toshei kabisa. Ni mchungaji kutuombea tu kwa watu, mwenye ako nayo anatusaidia, mwenye hana anakaa hivyo. Asante sana na pole sana mama. Asante. Harun na Jabi uguo niguo gukihana guku na tauma haha ni tuguithi gukirora kuria maikaraga guikarite atia gwatigirwo kuhana atia na kana hihi no makihote gucokereria mwena ucio. Inde ucio niguo uge wao kuma guku Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Nie njitagwo Moses Ngige.